Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, mũingĩ wa Nyĩrĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Na ona thutha wa mũbango ũcio gũthira mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩhĩra arwaru thibitarĩ. No nĩ mũrigo thirikari ĩno ĩremetwo gũkua kuona ndĩramũkĩra mbeca cia mũbango ũcio kuma kũrĩ thirikari ya kĩbũrũri. Na rĩu thutha wa marĩhi macio gwĩkĩrwo watho-inĩ wa ũngania wa mbeca wa mwaka wa mbeca wa mwaka wa 2020 nginya 2021, aikari nĩ manjĩtie kũrĩha thibitarĩ. Na arwaru arĩa mekinyĩtie kwamũkĩra ũtungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa PGH maratũngana na kĩmako makĩrwo atĩ mũndũ ũtarĩ mbeca ndangĩrigitwo. Ndagĩtarĩ nĩ ndona yes, no ndinarĩkĩrio tondũ nderwo ndĩhĩre ka ndĩhĩre bairo mwana ahote gũthondekwo makĩria ya ũguo. Koguo nderwo ngacoka Wednesday na njũke njethete mbeca cia kũrĩhĩra bairo na cia kũrĩhĩra kandi mwana ahote gũthondekwo. Amwe marahũndũka na mĩciĩ matarigitĩtwo. Rĩu gũka ũmũthĩ rĩ, tũroka tũkerwo atĩ rĩu gũtirĩ UHC, koguo no tũrĩhire, na nĩwona rĩu nĩ maũndũ ma theatre, so niĩ ndirejibangĩte atĩ atĩ gwĩ kũndũ ndĩrĩha mbeca ta icio ii, so as for now ũguo ũranyona, ndĩrageria kwenda up and down nĩgetha ngĩethe nginya mbeca icio cia gũkĩona ndagĩtarĩ na kĩ, nĩgetha ngĩmenye mwana ũrĩa egũgĩthondekwo. Aingĩ marauga nĩ magunĩkĩte mũno nĩ mũbango wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi na maroria thirikari ĩcokie na ĩgacĩrie mũtaratara wa UHC. Njũkire gũkũ nĩ gũtũmwo kuma mũkũrwe-inĩ, na rĩrĩa tũrarĩhaga tũtararĩhaga nĩ tũronaga tũgĩteithĩka, na ta rĩu tũroka kũrĩha mũndũ nĩ araigua akĩhinyĩrĩrĩka nĩ tondũ mbeca gũtirĩ. Nĩ kandi ĩratũteithagia mũno tũrĩ ta atwarithia a nduthi. Ũhoro nginya ĩgĩmainie to accident theri, nĩ nginya atĩ mũndũ mũndũ wa nduthi wĩna bamĩrĩ, mwana nĩ ahiũha ũtukũ, nĩ ũramũrehaga na UHC ĩgatũteithia. Kanjũ ya mangavana yugĩte no yende thirikari nene ĩige kĩgĩna kĩa UHC keheri-inĩ, ũndũ ũngĩmahotithia gũtwarithia mũbango ũcio na mbere kuona kauntĩ itingĩhota kũrũgamĩrĩra thogora wa ũrigitani. That they must establish a UHC fund at the national level. There should be consultation with county governments. Kuma ũmũthĩ mũikari wa Nyĩrĩ nĩ arĩrĩhaga thibitarĩ athiĩ kũmatha ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thutha wa gũikara mĩaka ĩrĩ akĩrigitagwo hatarĩ marĩhi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.